Kuma rĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi mĩaka 58 mĩhĩtũku, ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ciothe kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu ikoretwo ikĩhũrana naguo. Nĩ mbaara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka kũrĩ na makinya makinyũkĩtio ona thabarĩ ya kũrũa na ungumania ĩgĩthiaga kahora. Kuma mwaka wa 2003, rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC nĩ rũhotete kũhonokeria mũingĩ ciringi bilioni 135.9 iria ciungumanirio. Indo cia mũigana wa ciringi bilioni 26.6 nĩ icoketio na andũ 293 magakundĩkwo cioho kumana na ungumania. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie mũingĩ ũnyite itemi rĩaguo rĩa gũikia nja ateti arĩa marĩ na ungumania. Ukiwa siasa ya nchi ni kuwa nikiwa na pesa nitahongana, nitakuwa mbunge, nitakuwa MCA. Yule mbunge si mjinga, akitumia milioni 5 akiingia bunge, ana ajenda yake. Ajenda ya kwanza ni kurudisha zile pesa zake alizotumia. Ajenda ya pili ni kuiba, ndo next election awe na pesa kukuhonga hata na wewe. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nake augĩte ti gũkena makenaga magĩthitanga andũ kumana na ungumania. Kĩrĩa wabici ĩno ĩngĩenda nĩ gũthitanga andũ kumana na mahĩtia mangĩ tiga ungumania. Ikiwa nyinyi wananchi mtaweza kuchagua viongozi ambao ni viongozi wenye kusimamia haki na viongozi wenye maadili na viongozi ambao wana uadilifu, basi mtaona tofauti yake. Itakuwa sisi pia kama taasisi ambao tumepewa jukumu hili tutaweza kuwafanyia kazi nyinyi mnavyotaka. Rũhonge rwa magoti hamwe na thirikari ciugĩte nĩ igũthiĩ na mbere na gũtindĩka kũgũrũ gwa kũrũa na ungumania o rũhonge na mwena waruo. Our visions as the judiciary is to enable expeditious resolution of cases related to corruption and economic crimes. I'm sure this is a shared objective that cuts across all the state actors involved in the anti-graft war. We have enforced the signing of accountability pledges by key appointed state and public officers and undertaking the vetting of public officers as part of lifestyle audits. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, President Kenyatta nĩ augire bũrũri ũragwo nĩ ciringi bilioni 2 o mũthenya. Rĩrĩ ũteti wakĩrĩirie nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ateti marahũthĩra kuha mũingĩ. Kĩũria kĩnene nĩ kana mũthenya nĩ ũgakĩa kwage gũkorwo na ungumania bũrũri-inĩ na njĩra ya gũkundĩka cioho arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia ma kungumania indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.